ako kwi mundu wikarite thi no ageciria kanitha uyu ni wakwa nie ndikoragwo na kanitha. Kanitha ni wa Kristo. No uyu ni muhiki wake. Maandiko moigaga uyu ni muhiki. Na mundu wothe wikaraga na hau agakia thimo ko gatiri kanitha ucio wakie Ngai kega ndari kanitha. Hana kanisa korwo ni ari mutingiuka. Urigana na murero no ria muraigua. Mutire mono kyoka guku. Korwo ni wakwa mutingiuka mukite tondu mwiti wakwa. No ria wethagwo guku niwe mwene kuo. Gutiri mundu guku urarugama akaga thungu agocwo. Tiri ndakenera gathungu ni kunjika maundu mega. Gutiri inyothe muraiga mwathani agocwo. Ndathie nyumba-ini guku ni gwakwa no rwakora ngomete guku. Mundu inuka gwake urwakora jinukite guku. Ona nie tumaga tugatigira mwene. Guku ngikora mundu utuku ona ngiokite tondu ni abathairio ni mwene. Ungibatara ukaga gwakwa.